Rĩu thutha wa Miracle Baby mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho na ũrĩa ũgĩkoretwo agĩkomete thibitarĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũthiru, na ũrĩa ũragĩkoragwo ũgĩkĩrigitwo na gũkorwo agĩgĩkwo surgery ya mara, na ũrĩa arakĩrĩ na surgery ithatũ iria aragĩkoragwo agĩkĩ undergo. Na rĩu ndeto njega nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩkĩrutwo nĩ mũtumia wake onake ũrĩa akoragwo akĩrĩ mũini ũĩkaine ta Carol Katru. Na ngĩkũririkania Carol Katru onake nĩ ararĩkĩtie gũkorwo agĩkĩrwara thikũ nini tu thutha wa Miracle Baby gũkorwo agĩgĩkwo surgery ya gatatũ. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa Carol Katru akĩrĩkirie gũkorwo agĩkĩruta ĩgiĩ mũrimũ wake akorirwo agĩkiuga atĩ akĩrĩ na ulcers ciakoragwo cigĩkĩmũtura ũru mũno makĩria, ũndũ ũmwe na mũrimũ wa H pylori, ĩndĩ nĩ agĩcokire agĩkĩhona na agĩgĩcokereria thĩinĩ wa mawĩra make. Na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ĩrĩa Carol Katru agĩkorirwo akĩruta ũmũthĩ nĩ atĩ, "Hi guys, please continue supporting us. Peter will be discharged tomorrow and the bill is at 1.6 million." Carol Katru agĩkiuga atĩ arakĩhoya andũ magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkĩmanyitĩrĩra mũno makĩria, kuona Peter Miracle Baby nĩ agagĩkorwo agĩkĩrekererio kuma thibitarĩ-inĩ mũthenya wa rũciũ, na kũrĩa arauga atĩ mbirũ ya thibitarĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩgĩkinya 1.6, agĩkĩhoya arata ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega na mafans ao magĩkorwo magĩkĩmanyitĩrĩra, na nĩgetha mbirũ ĩno ĩkĩrĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩhĩka, na nĩgetha Peter Miracle Baby agĩkorwo agĩkiuma thibitarĩ mũthenya wa rũciũ. No ũkiuma gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavour Media, tũgakĩendithĩria Peter Miracle Baby kũhona kwa naihenya, ona famĩlĩ yao yothe ĩrotuĩka ya gũkorwo ĩkĩgĩa na thayũ. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.